Nĩ rũcinĩ mũthenya wa wĩra ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, tũracemania na Sarah gwake mũgũnda-inĩ mwena wa Karen, kũrĩa arĩithagia ng'ombe makĩria ma 40. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra nĩ ndakinyire handũ nĩ ndonire ng'ombe nĩ irahe umithio makĩria gũkĩra kũrĩa ndarutaga wĩra. Rĩu nĩ mwaka wa kanana akĩrutaga wĩra ũyũ na ndangĩringithania na ũngĩ ona ũrĩkũ. Sarah ningĩ no athomeire ũrĩmi wa ng'ombe mabũrũri-inĩ ma na nja. Reke njuge ndiabangĩte kũruta wĩra wa ũrĩmi tondũ initially ndambĩrĩria ũguo ndambagĩrĩria iria ritũ rĩa kũnyua na ciana ciakwa, no nĩ gwakinyire handũ andũ makĩũka kwambia kũnjũria ũhoro wa iria na nĩguo ndonire iria rĩna mbeca ngĩkĩongerera. Ona gũtuĩka gũtirĩ wĩra wagaga mathĩna maguo, wĩra ũyũ wa ũrĩithia wa ng'ombe kũrĩ Sarah ndangĩringithania mathĩna maguo ta ma kwandĩkwo. Ningĩ ndũngĩringithania mũcara ũrĩa onaga wĩra-inĩ ũyũ wa ũrĩithia wa ng'ombe na wa kwandĩkwo. Ta rĩu mbeca iria ndaheagwo mweri no ndĩcithondeke in half a day. Ndiratongia mũndũ ũngĩ nĩ niĩ ndĩretongia, arabu rĩu ningĩ rĩ, nĩ ndĩrahota gũcenjia maica ma ona andũ arĩa nyandĩkĩte. Hihi ng'ombe ici cia Sarah no cia kũrĩithia tu kana nĩ imũrehagĩra mbeca mwena-inĩ ũngĩ? Nĩ tũgũthiĩ step ĩyo ĩngĩ twambie kĩndũ gĩtagwo value addition, no tuone twambĩrĩrie no twambĩrĩrie gũthondeka yoghurt na cheese na butter. Ng'ombe ici cia Sarah itungatagwo ta andũ kuona nĩ theru ũma na ningĩ nĩ iroragwo nĩ ndagĩtarĩ o mũthenya. Ningĩ ng'ombe ici nĩ irĩ o ng'ombe rĩtwa rĩayo nacio ikamũmenya o hamwe na aruti ake a wĩra. Gĩkũyũ oigire mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia na nĩkĩo ũyũ nĩ mwaka wa kanana Sarah kuma atiga wĩra wa kwandĩkwo na nĩonete maumĩrĩra ma wĩra ũyũ wa kwĩyandĩka. Rĩu mũndũ angĩnjĩra ndige wĩra ũyũ njokere ũrĩa ndarutaga ndingĩcoka ona hanini, ona ndingĩgeria, ona ndingĩciria, ona ndingĩandĩkwo nĩ mũndũ. Ona thutha wa Sarah gũkorwo agĩtiga wĩra wa kwandĩkwo akambĩrĩria wĩra wake wa ũrĩmi wa ng'ombe. Oho, nĩ akoretwo agĩthondeka mĩeke ya wĩra ya andũ makĩria ma 10 harĩa meyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.